gugituika niwe wamumagaragia nigetha riu na nikurekira rekagia ya gukorwo ningi no wonete mwanake uyu ugwitwo Gavin Mwangi agikorwo ni umuonete no nyende wanirie na ithuĩ thiini wa nenda citũ thiini wa Facebook Maniari original fan page ugithie ni gukora namba hau irigiti na 901 ni gukorwo ukinjariria ona no nyandikire inbox tukimenya mwana uyu athire ku mundu gwitwo Gavin Mwangi tuna nyina haha na ni njui Chege ni uratoikia kuo thiini wa mutambo wa Kameme TV na bisheo otwekirire thiini wa mutambo wa Kameme TV niguo mundu gwitwo Gavin Mwangi tumenye kuria athire na nyine ha ina Mwangi. Yes. Tararia nyina tararia mundu gwitwo Mwangi itheho. Asa. Tukoragwo na mwire dia na muthuri koguo niwe nderete ari o wika ndire nongi koguo no kana kautuuri ndire mwana ongi no ucio gitoka nako witungumanagia nako niguo gathome na geki atia athome nigetha agaikara maica make mega riu ndenda gukunengana nafasi ino na ngwira ni kuri Ngai uiguaga mahoya amen tuigua coka na mucie family yanyu thiini wa family ya Sofia Wanjiru na riu koguo mutumia uyu ndari riu undu araigua ni wala wi hada thutha ni wi ore ni wi ore ni we bisa ne bisa tumite ritho hada guo kana ni wathene na ritho ndaheirwo cukuru tondu koguo ndahana uguo ritho ni kurora aroraga ringi kaoneka taria kati agikara uguo straight ritikoragwo ri na thina alright no ahota kurora wone ringi ritho ni riacenjia alright bisheo eyo koguo eyo bisheo uguo niguo mundu gwitwo Gavin Mwangi hana agikona muonete please araniria na ithuĩ tondu nyina akiri haha nena kiriro na maithori na kiha na mundu gwitwo Mwangi ni arora ringi ndari ora ringi ni ndi ndona na ni mwaranagiria muno ni ari na thimu thimu yake gutuikaga ati caja mucii ni yaheire igicoka thire tari na thimu ina Mwangi ningi rucini ruu ri utuko cio gutiari thitima okay koguo ru alright ngirigwo ni uhoro riku ndukamake gwenda weguo uyu na niwe uwi kuri ari njokeria o ciugo icio guo gwaku kwario iguru one uguo ni ndakuhoya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we niwe waheire mwana uyu niwe wahe Ngai we niwe waheire mwana uyu na ni uwi kuri ari na ni uwi kuri ari mujokerie thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thank you riu maundu maria ithuĩ ta andu athi tungiremwo ri Ngai ni ahotaga gitiguo niguo riu ri ria utakoneka ri ihoya ihuthu no gutiri ihoya ihuthu tondu Ngai ni amaiguaga ndenda riu ume niguo aciange nao makiingire niguo tugithie na mbere na tabarira ya njanjo thank you asante sana guku ni gwa Kameme kayu ka muingi na turithiete oro wega na Ngai witu aroiguira mutumia ucio ugwitwo nyina wa Gavin itha no kuma uguthie mwena uri ungi tika undu kagikoroge kahuthu we ungiona ungikarora uguo ringi waheta kuona ringi ka undu kahuthu ati mutumia ucio okire gwetha mwana wake no ta wiuria atiriri the only child ona korwo ni ari na ingi but the only child na nikio kwirega gukorwo kwina ngahiha nyingi thiini wa bururi uyu muthuri ugwitwo itha wa Ojwang mwana wake oragitwo o mwana wa mumwe I don't know what is happening ina ningi ni utuko wa iyo ni kwirega utuko wa ira ni kwirega gukorwo ningi kuria Kasarani kwina ndathano mwanake akirathu ararathwo na aroragirwo no mundu ngeigua ni mundu ugwetwo somebody Langat ngarigwo niki kurathi na mbere nake mutumia ucio nake aye na ruo runene muno andu ni thukwenda tuhoe ni tondu ni kugwisia ni kuri na ndaimono ya witangi wa thakame ngoro yakwa inamete nera targetio gaka kamumwe I don't know what is happening murugu toka huthu wa chapu uroiga we wichonjo na ni iheire kuria kingero nyamu ni iheire mudo ugwito akirwa amurera thank you shoho amagi asante sana mudo ugwito Irene Janja Lydia wa Mathai mudo ugwito Ole Musa asante sana
Lilian wa thoko ya Asian, good morning. Gideon Wanyoike, orajera wewe very na vichonjo. Joan Shikegwa, thank you so much. Musa Bao Mkushwa Tuvune, thank you. PK Kamso, good morning. Dr. Catherine Wajogona ona kiaroga very na chonjo. Joseph Davaro, good morning. Asanti. Imbiria dina mavena na mwitawe ni okaga kaninira thina wakwa. Leu agikorwo ni wonete mwanake ucio twari uhoro wake Gavin Mwangi ni wa murutwo wa Thika Technical. Ni uraimagine muciari agaciara akana o kamwe tu akang'ang'ana nako na ni single mother akang'ang'ana mwana agathoma akamutwara nginya college toikaragite ri mwana wiyurire gutiramenya kuria mwana ari na ni wakana kamwe aigua my late mama kiuga kamwe ta huria kaingi ikaraga na kamwe ndie kawe ni rwacemania na huria ina twiri huria koragwo na kamwe ona njogu ngwiciria ndanamiona iriona kamwe Kikirio migwe ya oru nyitaga yothe kaunanga kamiundura na ihenya gatigo ni atia kurathie na mbere Kikirio migwe ya oru na ona ne ngwenda wewe hari uri reke ngikwire handu hakinyaga nginya nyoni ona cio igakaira Ngai ona nyamu cia githaka we na tondu we mundu we no menyo kaire Ngai we warora bururi witu ria kurathi na mbere witangi wa thakame wa ciana nini ndio kuria thakame no ya ciana nini ratwarwo I don't know okona mundu muthigari akihura mundu rithathi ya mutwe amukuhiririe na aba muhura ikofi no na ndanacokia acoka one tu amurekie okohana mwanake ucio Ngai amuhonie no ni ukwendwo wewe hari ari wire Ngai ka undu mwire Ngai ona tondu nguhoyaga ukahe ngari ukahe nyumba ukahe mutumia ukahe ciana bururi ungiaka na ngamarerera kuna ngagikenerera indo iciku ondu cia kwena mubango takiri mwega ni no gutemera ndagutemera ndeto riu we nawe hau hangi ukirikie kana ni atia riu maitu we mwega ndi mwega mo oro waku ni mwega riu ri ngagudondekera microphone ino oni oguo riu we uikaraga guku Kenya njikaraga guku Kenya ni uraigua uria guikaire ni ndiraigua uria guikaire riu ri githia kindu kira gituteithia riu noki no mahoya na gutire ihoya rinini gutire riu ungiona thuna ciambiria kugirwo githitio tiuru ni kwahuka thuna ire kugirwo ri ni kwahuka no mwathani no mwega na ni kwari na mubango ta ucio wa kugira thuna o hindi ya Firauni ni kwari akiuga kwaja tumirio mara hindi ya Herode Firauni na Musa Ngai agituma ahithwo gakabo-ini na arereirwo o nyumba yo ya unene gioka hindi ya Herode riu hau uroiga akigua ni kuri njata ya ciarwo igoka gukura andu ayo kombo-ini akiuga nacio ihikano nacio thuna tuhi tugitengeranio natuo na nginya wanaigua andu aria manakorwo mari oru kugeragwo ro tuhi ona hindi akwana korwo na crashes na guku na guku utindange gweta ni ndikui riu tuaga tukihoya ni wega tuhoya tondu Ngai nowe warugamirie maundu macio hindi iyo aya we ona tuthikiriria we wiruo rwa bururi uyu wiruo rwa mwana we oya Ngai umwere Ngai arugamie kiundu giki riu tukiri na maitu wi haru tagwate atanjira itagwo Rucia Jambi na muthuri etagwo Samuel Kamudia wa Ngure umete ku yumete Murang'a na ni ndi cikaro igiri Kieni na Murang'a okay undu gwitagwo Mioro
Mioro ngwĩciria nĩkuo gwa Gathaia. Nĩ family citũ. Nĩ twokĩte hĩndĩ ĩmwe twĩna mũndũ gwĩtwo Gatonya wa Mbũgũ hĩndĩ ĩyo twarutaga wĩra nake rũcinĩ nĩ ũndũ wa bara ĩyo yanyu ĩtaikaire wega. Rĩu ngĩkĩigua atĩ nĩ yagĩkĩrirwo rami nĩ thirikari ya Uhuru. Nĩ yekĩrirwo. Mũthuri ũcio harĩa arĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega na kĩu tuge mũndũ wega wake rĩkĩokaga naguo arĩ oho agakĩigua nĩguo na kwĩragwo ĩganagwo yarĩ iria yeka atĩa yakua yaringa ngũyũ na rĩu tondũ ndagĩkuĩte ndũkĩrege tũkamwĩraga maũndũ marĩa ekire mega. Asanti. Tondũ twamwĩrĩire nĩ ndirikanaga tũgĩthiĩ na akĩigua na tũkĩmũhũrĩra thimũ no aka erehire hĩndĩ kwarĩ hĩndĩ ya campaign akĩrehe kwĩcia kwarĩ Kĩrĩnyaga na akĩgweta ũhoro wĩgiĩ bara ĩyo no ũguo agwetire nĩ ũndũ ũrĩa ndamwĩrĩire ndarĩ maheni nĩguo ndarĩ maheni nĩ ekaga wega na ndarĩ maheni rĩu koguo kũrĩa Mĩoro mwĩ sawa Mĩoro twĩ sawa rĩu tiga no kaũndũ gaka gagĩkũrehire ona gũtuĩka ndiĩrĩga kuo ndĩ mĩena ya Kĩeni rĩu nĩguo ndiĩrĩga kuo no nĩ njũĩ nĩ kwega ndũkamake rĩu rĩ ũyũ mwĩ nake etagwo etagwo Felix Nyambura na tondũ ena microphone rĩ ndũĩgwete wĩtagwo niĩ njĩtagwo Felix Nyambura kũmĩiga kũraihu ũtiraigua Felix Nyambura kuma kũ kuma Mĩoro Mathioya kuma Mĩoro mũndũ gwĩtwo Lucia nũ harĩwe nĩ mami nĩ mamu wanyu na nĩ ũkĩmũrehire kwa njanjo akwĩrire mũrehe mwĩke atĩa mwethe tũke nĩgetha twethe my brother. All right. Thank you nĩ wĩkire wega nĩ kũrehe mamu wanyu rĩu ũyũ gwĩtwo brother etagwo Meshaki Ngure Meshaki Ngure oli nĩ wa gũciarwo rĩ aciarĩtwo 1974 mweri wa 3 mweri 23 rĩu aracokire arora rĩ nĩ orire tene 2010 rĩu rĩ mĩaka ĩyo ti mĩnini tũrathiĩ kũgũra mĩaka 15 kuma rĩrĩa mũndũ ũyũ akĩũrire oreire itũra rĩrĩkũ aumĩte Mĩoro oimĩte Mĩoro athiaga kũ nĩguo rĩ twecirĩtie acoka na kũu mũgũnda Kĩeni tondũ nĩ tũkoragwo na mũgũnda wa Mĩoro na Kĩeni rĩu gatagatĩ-inĩ gaka nĩ horeire auma rĩ tondũ aumire rũcinĩ niĩ hagĩrĩte maĩ ma gũkama rĩu ngĩthiĩ kũmwĩta harĩa agĩkomete na gũkũ o nyũmba ĩyo mwena ũyũ ũngĩ ngĩgĩkora mũrango nĩ mũhingũre hanini ti mũhingũre biũ ngĩrigũka yarĩ atĩ angĩtindĩka gĩkora tũkuo twake tũtirĩ kuo nawe ndarĩ kuo kuma mũthenya ũcio 2010 kuma mũthenya ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ arĩ ora rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Ngure anora tondũ arĩkia cukuru rĩ nĩ ahanire ta anyitwo nĩ kaũndũ gakuga atĩ ndonete kawĩra rĩu akĩambĩrĩria gũkira arĩ wiki kũhana ta ataracera na rika rĩake akahana tarĩ tatukanĩrwo na rĩu nĩ tũrathiĩ tũkĩraga no nĩ akamaga na akaruta wĩra wothe no nĩ arĩ na ũndũ ũcio ndarĩ ona wĩra tũkwenda twarĩrie andũ anini thaa ici na rĩu mũndũ harĩa rĩu wĩra we moko ambĩrĩria kaũndũ karĩa ũngĩambĩrĩria no rika rĩrĩ nĩ ndĩrona njamba nini nĩ iria yũmĩrĩte he mwanake wanjĩrire ndamũria akĩnjĩra ena 24 years etagwo Elvis ũyũ agũraga matumbĩ na agathiĩ kwendia korũria na athiaga na pro box niĩ nake ũrĩa thimũ ndecirie nĩ mũthuri no ngĩona nĩ 24 years na ngĩmũria ciriete akĩnjĩra onire eke kaũndũ karĩa ke hakuhĩ na rĩu nĩ aragĩthondeka mũtũrĩre wake na tũkwenda maheni marĩa twerĩtwo nĩ mũthũngũ tondũ nĩ mũthũngũ wahenanirie atĩ tũrathoma nĩguo tũkandĩkwo mawĩra na metagwo white collar job endaga ngombo thomu nona ikũmenya maũndũ iria ekwa no nĩ ngombo thomu iria kwandĩka kahũa-inĩ iria kwandĩka macani-inĩ make iria kwandĩka iganda-inĩ ciake meciria macio athiĩ rĩ ndathire no kombo ũcio nĩ atũtigĩire
twagiriire na tuguthi tukiohoraga riu ri mundu gwitwo Meshak Ngure ndenda umwaririe wi hau wina kanya na ni juni ukire na mbica tiguo ndina mbica ya Meshak Ngure ikiro thiini wa screen ya Kameme TV ni mundu gwitwo Chege witu na kenyina wa Meshak akoro akiaria na muruwe amwire acoke na mucie gutiri undu njogu ta mwariria ajiriria Meshak Ngure wi mwana wakwa wa keri na kuma riria wathire ni tutura turi na githagathago tondu mundu ndaiguaga wega mwana aumagarite oro uguo ni ngukuhoya hari ungikorwo uri angikorwo ni twakuhitiirie uturekere na angikorwo ni watuhitiirie onawe ni twakurekera ni tondu mundu ari kugia na mwana akoragwo ina kirigiriro giake ati mwana uyu niwe ringi ukanyitirira mucii no hindi ria worire ugithie ni twatigirwo na ngoro nditu ciana cianyu na arata ona andu itura mioro ni ngukuhoya o hari ungikorwo uri uhure thimu guku kwa Kameme kana thimu cia guku cia Manyari umuhurire andu othe ni maragwiciria atataguo ciana cia atataguo aya muciaranirwo nao na ciana iria igwetaga papa kana mama no mende gukumenya to miaka iyo ni mingi watigire maria nyinyi na riu ningi no mende gukuona koguo ni ndakuhoya Ngai aguteithie ni ndatigireire uri mundu wa kanitha ndiatigireire we maundu maingi na ngukuhoya Ngai aguteithie ona papa wanyu ona ke no akwendete ucoke na mucii nigetha tugie na thayu. Thank you. Ucio ni nyina wa Meshak na Ngure. Meshak na igwa ciugo ira weru muciari waku ni akwendete na njira nene muno ni makwendete na mena high hopes nginya muthenya wa muthenya nikio mokire muciari ndakuaga ngoro ni tondu wa mwana wake nona ni miaka 15 no okire mundu gwitwo sister Ngure tera Ngure atiriri coka na mucii no tige kuhe mami ugutuhe stress mwire tu uguo. Meshak Ngure ni your sister Paris ni tukwendete muno na ni turakuria ucoke na mucii ni tondu andu othe ni magwiciragia ona mami na baba maturamuragia ugacoka ri ona mami ni arwarire ni akoragwo na pressure na cukari ni undu wa gugwiciria na nikio ni turakuria ucoke na mucii ni tugwetereire na ithui twina thayu ona we turahoya ukorwo na thayu Ngai akuhe thayu ona nigetha ucoke gucokerera mucii nigetha tuhote akunyitanira maundu-ini maria meku thiini wa mucii witu. Asanti. Ucio ni sister ya Ngure nyina wa Ngure ngwenda gukumiriria thiini wa Jeremia 29 ni muhari wa 10 yugaga atiri ne gukorwo no ni nyiki njuwe meciria maria ngwiciragia ni meciria ma thayu na ti mauru ati kirigiririo giaku ni gikagirira gukorwo ringi handu mana gwikara magagwiciria meciria moru muno na makari ya uru muno ni undu wingi nginya mwana wa tekura ni ngoretwo na aciari makinjira maundu maria manerwo ni andu muno ona mangi maritu no juga ni andu matari na hakiri njega ni tondu kwira mundu kiugo ta kiu ni kuga uru atanga niwe uyi kuria mwana atwarire niwe uyi ni uri wero ciugo ta icio ndanaigua na ingi nditu kuri uguo ekatiriri no ngera Ngai atiriri kumanagia no muthi ngoro yaku ndukamikire matangari ringi ni ngoma warehire matangari amehumbe matangari ekeikare smart kumanagia no muthi ndenda uige maundu macio mothe thi woikare ko tari werwo ugu ni njui ni haritu woikare ko tari werwo kiugo ta kiriku ta kiu tondu muoroto wa andu acio ni ukue maguthike na matikiriaga andu ndigagwo andu mendaga mundu akue na matikiriaga niki
ona no ukari matikiagirirwo we urenda mundu akue mutikiagirirwo mwakienda agikue mugithie agikua mukigaya nyama yake mandiure ng'ombe yagikua gicagi mundu agathia akigairwo ciake no he kondu rakiria mundu utige nake na ndukioya indo ciake na mutitarainie no jigu no tondu kaini ni ahikanirie na muguruki ucio na kabata akihikanirie riu niwe watureheire maundu maya mothe oiru mundu wa wiru tu kabona mundu ucio ndikiragio na kabangi akihakurirwo mundu ucio tondu riri niwe wakirehe niwe wagici katiguo nyina wa ngure niguo tondu riri hindi ciothe mundu wa wiru akoragwo atigaire hanini kugororogi na njiguaga riu we kirathi kia muico ria lesson ya muico niguo tuike murogi ni muiru ni hindi ati wakenera na uthikiririe hindi ria wakenera riboti ya uru mundu onete uru na hindi ria waturwo mundu ona wega riu we utigitio kugira certificate ya gutuika murogi niguo wagure weta makamwana ni aguka ndenda ume na ni wina miaka igana ndina 77 ukiro kairitu kanini riu toro ndenda hura igana riki urathie ku ndire kundu nguthie na rocini ugokira koiga nie ndire kundu nguthie ndigukua ni ngutura muoyo nganage mawiko ma Jehova niguo twi hamwe twi hamwe niguo uconorithie no na andu acio meciragiete ati ni ugakua mbere yao riu uture nginya maboke na ugathie mathiko mao niguo tamira haria tondu me no twarie nginya gutuka ne twahoya riu ri ndenda wegwo ko gwaku na iguru kworio uikarite othi ona gutiri hoya inini ndenda no wegwo ko gwaku kworio ndenda buya tiriri we ngai niwe waheire mwana uyu na niwe woe gitumi giake riu we niwe wi haria ri mubuthure na roho waku umudehere thu ciakwa iconoke nawe ndure ngugocaga thiini wa ritwa ria Jesu na ndahoya nie ndigukua ni ngutura muoyo nganage mawiko maku na ndikurwara ringi thiini wa ritwa ria Jesu amen ona ciugo icio wahoya maundu mambiria kuhanika ta umira haria riu ri tukaringithia ndarama kuu ndika tugathie mioro kana tugathie kieni na muno mioro tukuikaine muno kou nikuo kigoco gigakorwo mwathani akurathime na amurathime inyuothe murutaga wira guku amen riu heka undu waigua riu kega ndaigua kaundu kega tondu wahekirigiriro na ni njui mwana tathie na kirigiriro kiu na riu kireke ngikwire ndukagie na guthangania na kumanagia no muthi worio ni mundu kamura ngure no ariuka na ni arirehwo ni njanjo riu wena ni watigire ngai na njanjo we wira waku no kuria ngima ndega muno haya waria ningi waigua ndunahuna ukongerere ini alright guko niguo kameme kayo ka muingi na ucio ni nyina wa ngure na ni njiguagira ciaritha muciari tocio tha andu aria matari meciria mega magithie kwariria mutumia tocio uru ndikuona ari hega ni njugaga gikondo kwa nduri no ndu mwega wa kuga kira tondu ciugo icio ni uri njanjo nacio alright mundu gwitwo Gacerwe Plus Motors ithika wi hari uri na ungeithiri mundu gwitwo Director Mwangi na mundu gwitwo Livingstone wa ni undu wa insurance na ni ngwendaga guthoma chando no wajukira na mundu ungi alright ni ngwendaga ndagika ici nini tukorwo twa tungatira mundu umwe na Ngai ni agututeithia no ni ngwendaga guthomera maandiko we o ta uria nderire Musa ri ni ndimuhete handu o hothe haria makinya make makinyithia kejokere wega o ta uria nderite Musa ri ni ndimuhete handu o hothe haria mugakinya na makinya manyu ucio ni Ngai ti mundu oro uguo kana ringi MC fulani kana ringi mubunge kana ringi women rep kana senator o kana governor kana na mutongoria wa bururi fulani
nĩ Ngai we mwenye arera Joshua o ta ũrĩa nderĩte Musa nĩ ndĩmũhete handũ o hothe harĩa mũgakinyithia makinya manyu rĩu koguo we rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩa ũgũkinyithia makinya maku kũrĩa ũrĩthiĩ Ngai nĩakũhete to nginya atĩ ũheo atĩ rĩu Nairobi kũheo no nĩ indo iria ciĩ Nairobi koguo we gũkinyithia maitũ ndenda ndagĩka icio ũhĩtũke harĩa ũhiũhe tutigĩtio ndagĩka nini na icio nĩ ngũmũhudumĩra nacio nĩ tondũ nĩ ngwenda o mũndũ wothe ainũke mũndũ mũkenu wĩtagwo atĩa Jenny Wangui wa Njaramba wĩrĩrie microphone Jenny Wangui Njaramba ũngĩmwona nake etagwo atĩa Kesia Rũgũrũ Njaramba Kesia Wangui no harĩwe nĩ mami nĩ mamu wanyu alright microphone ndũgakĩmĩige kũraihu rĩu rĩ mumĩte kũ Nyeri Nyeri kũndũ gwĩtagwo atĩa Tetu Tetu wa Mbũri mũndũ gwĩtwo maitũ Jenny ũkire gwetha ũ Samson Jakio Njaramba Samson Jakio Njaramba Jakio Samson Jakio Njaramba Njaramba nĩ baba wao Njaramba na nĩwe mũthuri waku nĩwe mũthuri waku ona gũtuĩka ndakĩrĩ ho ndũkamake Jakio nĩ wa gũciarwo rĩ 1989 akĩũra rĩ mweri 9 wa gatatũ this year mwaka ũyũ 2025 na orĩire kũ au ngĩrwo nĩ mũtumia wake tondũ arĩ na mũtumia rĩ niĩ ndahũrĩirwo thimũ ndĩ Nyĩrĩ mũtumia arĩ gũkũ Nairobi ndahũrĩirwo thimũ ndĩ Nyĩrĩ rĩ ngĩrwo athire kanitha Sunday kĩroko hĩndĩ nĩ itũra rĩrĩkũ Gĩthũrai koguo nĩ gũkũ Nairobi hau nĩho ngwendaga kũmenya koguo orĩire area ya Gĩthũrai orĩire Gĩthũrai arutaga wĩra ũrĩkũ Gĩthũrai na wega Rũgũrũ tondũ no Rũgũrũ nĩkĩo gĩtũmi kĩa ũke haha nĩguo rĩrĩ ũgacokia harĩa ũrona mũkũrũ eka atĩ arutagĩra Kimbo arutaga wĩra ũrĩkũ arutaga na China mĩako okay no arĩ ũkĩrĩa mwena wa welding atikĩrĩ thĩna ũcio no rĩu wĩtagwo construction yothe koguo nĩ gwaka ndirica gwaka ũguo rĩu rĩ mũtumia hatha ici ngĩũka gũkũ nĩ ndamũhũrĩire thimũ rĩrĩa ndakũhũrĩire tondũ ndakũhũrĩire ndĩ Nyĩrĩ nĩ ndethete namba yaku ngĩkũhũrĩra ndĩ Nyĩrĩ na ngĩmwĩra nĩ twaria nawe ndamwĩra nĩ twaria nawe ngĩmwĩra tũgacemania gũkũ Nairobi tũke gũkũ rĩu ira nĩrĩa arahũrĩire thimũ ahũrĩra thimũ ndĩramwĩra niĩ ona nĩ gũkinya ndĩrakinya Nairobi ndamwĩra nĩ gũkinya ndĩrakinya Nairobi ndĩramũria tũkuonana nawe atĩa arahũria thimũ rĩu ndiĩ arakĩhoririe nĩkĩ ndũkamake na njĩraga andũ aya na matiguaga Charo aya Charo no wathikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩrara atarĩ toro no nyũkwa nĩ ũhoro wa ma no matigua macamania na mũndũ marĩ agima na noguo ndamwĩrire ngĩmwĩra we no ũthiĩ no hike rĩngĩ no tuĩke mũtumia wa mũndũ na maica mathiĩ na mbere no niĩ rĩu ndirĩ no ũndũ ũngĩ nĩ mwana wakwa itarĩ nake rĩu nĩ agũrũka atĩ ndangĩrĩ atamuonete ũcio wĩre Ngai akwehereria ngoma ta icio Charo na ngĩgweta Charo ti Charo ndagweta ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa ethĩ tondũ no tũkĩona onokorwo ndirĩ mũkũrũ mũno nĩ ndĩkĩona ngĩte maũndũ maigana ũna na ingĩkiuga ũmbroka nĩguo mũingĩ mũno nĩguo nĩ ma andũ aya tũcemanagia nao gũkũ Nairobi nyingĩ cikoragwo ciĩ broka cia maũndũ mothe rĩu mũndũ ũrĩa atigagĩrwo maũndũ nĩ mũciari wa mwana na ũcio nĩ ũma ũrĩa ũturaga rĩu rĩ tarĩria mũndũ niĩ ndigũtua cira no rĩu rĩ we mwĩna Rũgũrũ rĩ inyuĩ mũrĩ othe rĩ inyuĩ mwana nĩ wanyu nĩma na kaingĩ mũndũ gũkũ endagwo rĩrĩa na hinya nĩ ũhoro wa ma na wĩna kanyamu waga rĩu ũkerwo thiĩ mũno rĩu rĩ tarĩria mũndũ gwĩtwo Samson ũmwĩre atĩrĩrĩ akorwo nĩ
Samson Njakio akorwo nĩ ũranjigua rĩ no nyende wĩyumĩrie nĩgetha ũthiĩ mweri 9 no wandũmĩire mbeca cia kũgũra ndawa mweri 8 na nĩ ndĩaciamũkĩire na ngoro theru na tũkĩaria nawe ngĩcoka kũigua ndũroneka ũguo harĩ ũrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ wĩ handũ hega Ngai nĩ akũmenyereire ũguo nĩ ndĩrakũbatara mũno ona ciana ciaku no irakũbatara na mũtumia ũcio waku no aragĩkũbatara no ciana nĩ irakũbatara mũno tondũ wa Ngũi nginya nĩ arahũrĩire thimũ thaa 6 cia ũtukũ aranjũria kana kũrĩ ũrĩ no ũkomaga ũguo no thimũ ndĩrahorire tondũ ndinahota gũcokeria mwana ũcio nĩ kũigua njũrĩtwo nĩ hinya ũguo nĩ first born wake nĩ koko first born na nĩ konduĩtwo kari study 5 nĩ konduĩtwo ati karahũrĩire thimũ karanjũria atĩrĩrĩ kũrĩa ndadi athire nĩ akomaga ũndũ niĩ no thimũ ndahoririe kĩo nĩ kĩũria kĩritũ niĩ nĩ thimũ ndahorire tondũ mwana ũcio ahũrire thimũ thaa 6 cia ũtukũ tondũ ndarĩ toro kũrora thimũ ngĩona nĩ thaa 6 cia ũtukũ akĩnjũria cũcũ kũrĩa ndadi athire nĩ akomaga niĩ no thimũ ndahoririe ngĩcoka ngĩhũrĩra mũtumia ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma nengere wa Ngũi thimũ anjũrie ciũria ihana ũguo akĩnjĩra niĩ ndiũĩ tondũ ndaigua niĩ mwana ninga njĩra arenda kwaria na ũcũwe kĩo nĩ kĩũria kĩritũ rĩu rĩ Nyakĩo mũndũ wetagwo tũmwĩtaga Kecia Rũgũrũ eka atĩrĩrĩ tarĩria your brother tamwĩre atĩrĩrĩ acoke na mũciĩ ona ciana itirĩ na thayũ Samson Njakio harĩ ũrĩ nini nĩ sister yaku ĩrĩa ngũrũ Kecia ndakũria na gĩtĩ o harĩ ũrĩ ũkorwo nĩ ũratũigua wĩyumĩrie tondũ ciana ciaku nĩ irakũbatara na mami nĩ arakũbatara koguo harĩ ũngĩkorwo ũrĩ angĩkorwo rĩngĩ wagĩthire nĩ marakara horeria marakara ũcoke na mũciĩ nĩguo ngoro citũ cihorere na nĩ tũgũkena. Alright, Samson Njakio Jaraba harĩ ũrĩ no nyende wĩyumĩrie angĩkorwo rĩngĩ nĩ kũrakara warakarire kana rĩngĩ tũtiũĩ ĩkoguo warĩria mamu wanyu a confirm warĩria mamu wanyu mehe maũndũ maingĩ mũno mekũhorera tau nginya ona nĩ akũhota kwĩra mwarĩguo wa Ngũi wĩ sawa na nyina wa Samson rĩu rĩ wendo kamake guoko gwaku na igũrũ niĩ nyendaga mũndũ akĩara Ngai ũndũ kwarĩo era Ngai we mwĩre Ngai we nĩwe waheire Samson we Ngai nĩwe waheire Samson na rĩu nĩwe ũĩ kũrĩa arĩ ndehera mwana ũyũ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you rĩu ndenda ume Ngai no agũteithia mwana ũyũ nĩ agũcoka Ngai nĩ akũruta ndirĩ na thĩna ona ndĩraigua njiganĩire biũ na ngera Ngai tondũ nĩwe waheire mwana ũcio rĩ nĩkĩo kĩhinga gĩakwa nĩwe last born yakwa na rĩu kĩrĩa gĩgũtũma mũtumia wake arege gũka mũteithanie nĩkĩ kahe ũndũ ithuĩ tũtoĩ niĩ ndiũĩ tondũ niĩ nĩ waigua niĩ ngĩrĩ Nyĩrĩ nake arĩ gũkũ rĩu nĩwe ona nĩ ndakĩmwĩrĩte nĩ ndĩragĩũka gũkũ ndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ndakũhũrĩra thimũ nĩ ekwendwo agĩtwĩre kahe ũndũ akĩũĩ ndamũhũrĩire o hĩndĩ ĩyo tondũ rĩu rĩ kana gũkĩhĩtania rĩu ndũĩ ndingĩmenya tondũ niĩ ndĩ na Nyĩrĩ ndũĩ agũkwĩra ũgakwĩra rĩu ndũngĩmenya ũhoro wa mũndũ ngoro yake ũrĩa ĩhana Mwaũra ũyũ nĩ nyina wa mũndũ gwĩtwo Samson nĩ orire na nĩ ekwendaga magĩethe Samson na mũtumia wake rĩrĩa agĩũkire mũtumia wake horia thimũ akĩorire mweri wa igana mweri wa gatatũ mweri 9 rĩu ndakĩrĩ akĩoneka rĩu nyina nĩwe ũtakĩraire toro ona tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe ũririkane ona tondũ andũ moigaga gũthiĩ kwanyu nĩkĩ mũtũma mũthinda mũkĩaria na matha wanyu na baba wanyu andũ acio nĩo mangĩaga toro mũno tondũ thakame twacemanirie na gũkũ mena mũndũ maego nĩ 42 kana nĩ 32 42 nĩ meno ĩngĩ
Okay. Wa Jackie utareke tuthomerwo mohoro. Uthie na thayo. Nĩ ndakena. Umenye mwana nĩ eguka. Agũka mũno. Twe hamwe. Twĩ hamwe mũno. Tugakona rwĩmbo rũtarathira. Ona hĩndĩ nĩ ũkamenya gwitũ. Atakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Thank you. Thengiũ mũno mũtindie thayo. God bless you. Ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo. Ũyũ nĩwe mwero wa Wanjikũ ũrĩa mũtinda mũkĩigua agĩthoma mohoro. Rĩu mwakĩmuona live. Githĩ mũtigua kameme nĩ ka mũingĩ. Niĩ. Rĩu nĩ wona no kameme. Getagwo kayũ gake nĩ kanyu. Koguo mũgagĩsupportaga kameme. Mwero wa Wanjikũ. Thank you. Ũkothome mohoro. Akĩigua no ndikĩrĩ mũkũ. Rĩu rĩ ndĩrenda tũthomere mohoro. Rĩu tũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire.